Nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩa Ma kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa monganĩte gũtiriha meharĩria ma irua rĩa imwana rĩa mwaka ũyũ na rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ tarĩki 6 mweri ũyũ. Matongoretio nĩ Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Athuri aya marauga meharĩria nĩ marĩku na imwana ibatie kwambia kũingĩra iganda kũnyua rwenji o ũndũ ũmwe na kũheo mataro ma mwanya nĩguo magimare ona meciria. Na turona rika rĩrĩa rĩega nĩ kũrĩtua grade 9 ya mbere, rika rĩa grade 9 rĩa mbere ya mbere. Ngoria athuri othe makorwo me tayari, ciana nĩ irarĩkirie mũthenya wa ira gwĩka kĩgerio, na rĩu kwambĩrĩria mweri 6 nginya mweri 20 nĩ megũthiĩ magĩethaga o mĩthenya yao ĩrĩa meharĩirie kũruithia. Rika rĩa irua rĩa mwaka ũyũ rĩgũkorwo rĩgĩtwo grade 9 ya mbere. Athuri aya makiuga imwana irĩkoretwo ikĩruithio nĩ athuri ikoretwo na mĩtugo mĩega, gwĩkindĩra kwa magegania na ũcamba. Amo mataro marĩa maheagwo nĩ makinyanĩru na maheagwo nĩ ataramu kuma sector itiganĩte. Ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre ĩrĩa ĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ, tondũ noyo ĩtũmaga mũndũ ũcio agathiĩ igũrũ. Koguo nĩ tuonaga atĩ tũrutĩte mwana ũcio ũhoro wa mĩtugo, ona kanitha-inĩ ĩyo ndegũthiĩ kũrema. Ningĩ ona lesson citũ nĩ tũmaheaga, no nao kanitha mangĩigua mũthuri nĩ athiĩ kwao gũthiĩ kũbundithania ũhoro wa kĩrĩra, nĩ hakoragwo hena hinya mũno. Athuri aya makihinyĩrĩria matirĩ na mbara na kanitha kũruithia imwana, ĩndĩ wĩigĩrĩki ũcio ũbatiĩ gũtigĩrwo athuri. Amu kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi nĩo mehokeirwo wĩigĩrĩki ũcio kĩndũire. Morĩtie aciari gũtiga kũruithia ciana mĩciĩ na handũ-inĩ ha ũguo maneane kũrĩ athuri. Irua rĩa mwena ũyũ rĩgĩtanywo gwĩkĩkĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyamweru kwambia tarĩki 11 mweri ũyũ. Mĩtugo itũ ithuĩ ta Gĩkũyũ, mũndũ wothe ũngĩkorwo na kaũndũ angĩtũbundithia nĩ tũmetaga. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno ma ciana iruithĩirio na kũu icagi-inĩ, tũkaigua nginya ona ciana cikuĩte thutha wa gũkorwo iruithĩirio na kũu mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ciana icio ciathiĩ na ciatwarwo kũrĩa ikũruĩra, ciacoka mĩciĩ, kũu nĩkuo gũtuĩkaga tarĩ kĩrugũ kĩanake gũkaga kuo. Mũciari agatũra wĩra wake nĩ kũruga na ndarathiĩ kũrora, ndangĩtonya kũrĩa thingira ũcio kũmenya mwana wake ũrĩa arathiĩ na mbere. Ũguo mwana ũcio rĩngĩ agakorwo ena thĩna mũnene mũno. Maya mokĩte rĩrĩ gũthiĩte na mbere na kũgĩa na ũcindani mũnene gatagatĩ ka athuri, makanitha na mathukuru. Athuri aya makiuga o ti biacara mahũraga na irua ta ikundi iria ingĩ, amu nĩ wĩigĩrĩki wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.